Wendwa thĩinĩ wa Mwathani, we mwĩroreri ona kana mũthikĩrĩria. Njĩtagwo Alice Muchai, ndĩ mwena wa Boston, Massachusetts. Nĩ niĩ Ngai arekĩrire kĩoneki gĩkĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa kĩa Eagle's Eye View Show. Na Eagle's Eye kana ritho rĩa nderi rĩraumire thĩinĩ wa mandĩko me thĩinĩ wa Ayubu 28 kwambĩrĩria hau 7. Nĩngũthoma mandĩko maya. Marauga atĩrĩrĩ, njĩra ĩyo rĩ gũtirĩ nderi ĩmĩũĩ na ndĩrĩ yonwo nĩ ritho rĩa hũngũ. Atĩ njĩra ĩyo rĩ gũtirĩ nderi ĩmĩũĩ na ndĩrĩ yonwo nĩ ritho rĩa hũngũ. Njĩra ĩyo nĩyo ndĩrenda twĩcirie ũhoro wayo. Njĩra ĩrĩa Ngai witũ oĩ, we na niĩ tũtoĩ. Tũcira tũingĩ tũrĩa ithe witũ oĩ, no we ndũtũĩ. Ngai arekĩrire kĩoneki gĩkĩ thĩinĩ wakwa gĩa kũrũmbũyagia andũ arĩa me thĩinĩ witũ, andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire, niĩ na timu yakwa tũkahota kũmenya ũrĩa tũngĩmateithia na nĩguo makinye ikinya rĩu rĩngĩ. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ gũcerera John Njenga ũrĩa wĩ Kahawa West, ũrĩa ũkoretwo agĩteithia andũ na njĩra nene mũno. Na ithuĩ tũrauga nĩ tũkũrũgama nake na tũmũteithie na kĩoneki gĩake gĩthiĩ na mbere. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega, nĩ ndĩmwendete na rekei tũtwarane rũgendo rũrũ. Amen. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo John Njenga kuma Gĩthũrai gĩa 45. Okay, John Njenga nĩ tũkoretwo tũkĩigua rũgano rwaku. Nĩ ũkoretwo ũkiuma Gĩthũrai gĩa 45 ũgathiĩ Nairobi magũrũ gũtahĩra andũ maĩ kũrũa na mũrimũ wa COVID-19. Ikinya rĩrĩ warĩoire atĩa na warĩtuirie atĩa nĩguo uge nĩ ũkũnyitĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya? Ikinya rĩrĩ ndarĩoire nĩ kumana na rĩrĩa COVID-19 yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ nĩ kwagĩire na thĩna, mawĩra magĩthira, cukuru ikĩhingwo, andũ makĩanjia gũthĩnĩka, na thirikari ĩgĩtũhe mĩtaratara ĩrĩa yekĩrire ya andũ kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Na mĩtaratara ĩmwe ĩrĩa thirikari yekĩrire nĩ andũ gwĩthamba moko na maĩ matheru na thabuni. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire mĩtaratara ĩrĩa thirikari yaheana, nĩguo ndoire ikinya rĩa gũthiĩ taũni ya Nairobi, ngĩthiĩ ngĩgũra drum cia maĩ na mĩtũngi ya gũtahĩra andũ maĩ, na rĩu ngĩanjia gũtahĩra andũ maĩ matheru na thabuni ngĩmekĩrĩra ma gwĩthamba moko. Mbere ĩyo ndarutaga wĩra wa thukuru, ndarĩ ndereba wa mbathi ya thukuru, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa COVID-19 yokire, cukuru igĩkĩhingwo na mawĩra maingĩ makĩrũgama, na rĩu hau nĩho ndoire ikinya, tondũ rĩu wĩra ũrĩa ndarutaga nĩ warũgama, bũrũri naguo nĩ wanjia, biacara cianjia kũgathirika, na ngĩthiĩ taũni hĩndĩ ĩmwe ngĩrora ngĩona kũu gũtirĩ handũ andũ marethambĩra moko, tondũ gũtirĩ handũ hacetetwo kĩndũ ta drum cia maĩ, na nĩguo ndoire ikinya rĩu rĩa gũthiĩ gũtahĩra andũ maĩ free, tondũ ndonire atĩ o mũndũ angĩoya jukumu na mũndũ twĩkĩre mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩratwĩra, mũrimũ no wage gũtamba mũno. Reke njuge moritũ nĩ maingĩ, tondũ nĩ wakĩigua ĩno nĩ Nairobi, na Nairobi maũndũ mothe mũndũ acabaibaga na mbeca. Na rĩu mũcara nĩ wakĩigua rĩu ndirĩ mũcara, wĩra ũrĩa ndĩrathiĩ kũruta ndirarĩhwo nĩ mũndũ, nĩ kwĩrutĩra ndĩrerutĩra, family nĩ ĩrenda kũrĩa. Rĩu challenge nĩ nyingĩ, rĩu hau nĩho nginya challenge iria ndĩragerera ĩmwe nĩ ta ya gũthiĩ magũrũ kuma gũkũ Gĩthũrai gũthiĩ nginya taũni, na kuma Gĩthũrai gũthiĩ taũni no handũ haraihu, tondũ njũkagĩra thaa 11, njũkagĩra thaa 10:30 cia rũcinĩ, na ngauma nyũmba thaa 11 ĩtigĩtie ndagĩka 20, ngathiĩ magũrũ kuma hau nginya taũni, hũthagĩra mathaa 2.5. Ndauma thaa 11 nginyaga taũni thaa 1:30 ya rũcinĩ, koguo hũthagĩra mathaa 2.5 gũthiĩ, nĩ thabarĩ ndaihu mũno. Rĩu moritũ mamwe nĩ ta macio, rĩngĩ hwainĩ, rĩngĩ ndĩna kagana tu ga gũgĩcoka hwainĩ, tondũ rĩu ndũngĩgĩthiĩ magũrũ rũcinĩ na hwainĩ ũcoke magũrũ, nĩ ngoragwo ndĩkuĩire kagana ga gũcoka hwainĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na kambio, andũ rĩu marakoragwo marĩ aingĩ mũno stage, rĩngĩ nĩ ũgũkora stage andũ ngari nĩ ciongererwo fare, ũgakora rĩngĩ we wĩna 100 na ngari, tondũ andũ nĩ aingĩ, ngari irarĩhia rĩngĩ 150, rĩu 50 o ndũrĩ. Rĩu ningĩ ũkabidi wĩikare stage weterere fare ĩgwe nĩgetha makĩrĩhie 100.
riu wakinyia tauni ningi mathama waceracererwo ugakora nayo kavio na wanyitwo ni mathama kavio nja ugakora nacio borithi ni ciumirire ni cianjia kuhura andu riu ugoka ukihithanagia nigetha ningi ndukae gugicemania na thigari riu moritu ni ta macio ringi urathii ukigeragera na ringi gutindira nduri uraria kindu ni wira muritu muno uraruta wa gutindika hurubaru iyo na gutahira andu mai ni wira muritu muno riu challenge ni ciongeragera. Mwiroreri wa Eagles Eye View Show iria koretwo gitongorio ni Pastor Alice Muchai ari kuria mwena wa Boston, America. Gwiciria ni waiguira na matu maku maundu maria John akoretwo akigerera. Gwiciria wika mathabu maku magithurai 45 guthie nginya tauni ni kindu kilomita 5 na John akoretwo agithie maguru na agacoka maguru. Ni mundu akoretwo kirutira na rirutira rimwe inene muno, no tukomba tuthie break hanini tugicokereria ni tugukorwo na mutumia wake atwire uria akoretwo akinyita John na kana undu ni akoretwo akinyita na njira huthu kana na njira nditu. Hamaritwa njitagwo Jane Washo na ni mutumia wa Njenga uria utahagira andu mai tauni. Reke tuge horo ucio ndukoretwo uri muhuthu tondu riu riria muthuri wa njirire ni aguthi gutahira andu mai tauni nie ni ndagire no ritu tondu nona kuria arutaga wira ni arugamirio riu ngirigwo kiria receveire ri ningi angikorwo ni acoka gutwara tauni ri undu ucio ni wandituheire no ni ndacokire gutuika wa gwitikira rira ndamenyire ni aguthi kuhonokia mioyo mingi kuria tauni. Ngikena muno na ngimu support na ngiuga ni ngumunyitirira haria nguhota tondu noguo no guteithiriria thirikari. Nitukeneire Ngai ni tondu Ngai ni ahutitie mutumia umwe ugwitwo Pastor Alice Muchai wa kuma kuria America wa Eagles Eye View na ni ahotete gutumira uteithio hindi ya mbere ni atutumiire uteithio wa mbere na ni arokire ringi hindi ya keri na nitukeneire Ngai muno. Pastor Alice Muchai ari mwena wa America Boston, mutongoria wa show ino ya Eagles Eye View Show ni atumanite guku githurai 45 tuke kuri family ino ya John origi kurehe uteithio. Bahasha ino yaheanwo ni Pastor Alice Muchai ari kuria mwena wa Boston amukira no ni ndona ni unyitite indo nyingi muno no akunyitire ni indo ici riu ri ungiuga atia? Ni hakwa ni ngatho muno ndiracokeria Pastor Alice Muchai na timu yake ya Eagle Eyes View Show ni tondu uteithio uria matuhete ni mathukite rita ria mbere na ni macoka ringi koguo ni turacokia ngatho na hindi o mokite rita ria mbere ni matuteithiriirie hindi o rita ria mbere ndiahotete gukorwo ngigura sanitizer ta ici nyirona ici ni sanitizer ahotete gukorwo ngigura na ici nguriire andu aria mavu aria makoragwo tauni tondu acio matihotaga maita maingi gukira na guthie gwithamba moko haria matangi-ini ma mai. Koguo Alice ni andeithiriirie uteithio uria atumanite wa mbere ni ndahotire gukorwo ngimateithiriria na sanitizer ici cia moko na ni makoretwo magikenera undu ucio muno na makahoya Ngai arathime haria uteithio ucio umaga nigetha mahote guthie na mbere na kwigitira kumana na COVID-19. Ngai arathime Alice hamwe na timu yake. Mwiroreri wa Eagles Eye View Show ni wakiona uria Ngai areka, ni wakiona uria Pastor akoretwo akinyitirira andu aingi. Riu reke tuthie na mbere na kwirorera show ino na tuthie na kumiunga mkono na tu subscribe na tunyitire kioneki giki giake niguo akorwo agikinyira andu aingi o ta uria we ngoro yake ireririria. Ngai akurathime na arathime Pastor na thie na mbere na guturathima.